Mũno wanamenya mũthenya wa kiumia nĩ wakinya. Ndũkanetĩkĩre mũthenya ũcio wa kiumia ũhĩtũke ũtaiguĩte rũgambi rũu, tondũ rũgambi rũu nĩruo rũkũmenyithagia hatarĩ na nganja atĩ nĩ mũthenya wa kiumia, na to kiumia tu, nĩ kiumia hwaĩ-inĩ na gĩthaa ti kĩngĩ, nĩ gĩthaa gĩa kĩrĩrĩmbĩ. Haha nĩho tũkoragwo tũkĩrĩrĩmbũra maũndũ megiĩ ũteti, ũtongoria wa bũrũri, tukaruga marĩa makoretwo makĩhanĩka mũthenya wa kiumia kĩgima, na tũgatanya marĩa megũkorwo magĩũka thĩinĩ wa kiumia kĩerũ. Njĩtagwo Francis Gachuri, ngũnyite ũgeni mũno mũno makĩria. Niĩ ndĩ haha na rũkũ rwakwa rũmũ wega nĩgetha hote gũtũngania kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ. Ona nĩ ngwĩhoka ũrĩ na rũkũ rwaku kũrĩa mwena wa Twitter, ona SMS-inĩ, ona Facebook-inĩ, na kũrĩa guothe ũngĩkorwo rĩ, tũnyitanĩre ndereti-inĩ ya ũmũthĩ, na nĩ ndereti ũgũkorwo ĩrĩ mwaki ũguo nĩ ngũkwĩra itarĩ na nganja. Na reke nyambe ndĩmũmenyithanie na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ kĩa ũmũthĩ. Nyanjĩrĩrie na mũgeni, nĩ mũthuri wa kuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ, constituency ya Kieni, etagwo Nderi wa Mũkundi. Karibu sana. Ũtwĩre kiumia gĩaku gĩkoretwo kĩhana atĩa, na kana nĩ woka na rũkũ rwega kuma mũtitũ ũrĩa wĩ hakuhĩ na Kieni nĩgetha ũrĩrĩmbũre kĩrĩrĩmbũ kĩa ũmũthĩ. Nĩ wega mũno Gacuĩri, nĩ ma ndĩ mũgeni gũkũ, na kiumia gĩakwa gĩkoretwo kĩrĩ kĩega. Ndarĩkĩrĩria ũmũthĩ kũrĩa Bellevue, itũũra rĩa mũgũnda, ndathiĩ Kĩawara na ngoretwo ngĩthiũrũrũka Kĩeni gĩothe, na nĩ mareke ndĩmwĩre atĩ Kĩoni tũkĩte twĩbangĩte, koguo etererai mwaki ũrĩa kuma haha. Asante sana. Ndego wa Njirũ. Ndĩ mwega mũno. Abai kũbana atĩa? Abai gwitũ kũrĩ Kĩrĩnyaga gũtirĩ na thĩna. Nĩku ndauma ngĩũka gũkũ kĩrĩrĩmbĩ, ngwendaga kũthiĩ kũgĩra ngũ o kũrĩa mũtitũ kũndũ gwĩtagwo Kamũgũnda. Ĩku ngũ ciũmĩrĩte wega. Na ũmũthĩ ndagĩũka ndĩna nguo ikuhĩrĩrie cia mũthuri ũgwĩtwo Mũrathe. Nĩũkuona ndĩna nguo ndune, nĩ njirũ na nĩ njerũ. Nĩgetha rĩu mũndũ agakorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, ndũĩ ngari ĩte namba nĩ ya Kĩrĩnyaga, tugaga nĩ ya mũici. Na nĩ ndatũmwo na ngethi nyingĩ mũno nĩ andũ ma Kĩrĩnyaga. Na nĩ mararĩa ndengu, makarĩa minji, makarĩa ndengu, makarĩa minji. Koguo tweterere cihũrwo mweri Kĩndũ 8. gĩtararĩo kũu nĩ mũchanganyiko. No ndengu andũ nĩ maraigua ta mararĩa ndengu mũno, mararĩa minji, makauga nĩ maragĩa na mweketho. I don't know what they are saying. Koguo makauga kaba. Nĩ ndĩrona harĩa ũrokĩra, no ndigũgwĩtĩkĩria ũthiĩ mũno. Nĩ ndakuona ũrĩa ũkĩte. David Mũrathe nĩ kanda ya kuma kũrĩa Gatanga. Handũ ndaigua nĩ onirwo kĩrwara akiuna ngũ ũguo, ona nĩ oka nginya na njebe ndĩraciona harĩa nĩgetha kĩrĩrĩmbũ kĩrĩrĩmbũke. Karibu sana. Nĩ ũhoro wa ma, nyuma gĩcagi na kũu twĩ 98 to 100% kumĩra, tondũ andũ nĩ tũrarĩ kũigua ũrĩa maroiga, na Mwangi nĩ egũkwĩra gĩthurano gĩkĩ gĩkahotanwo na kumĩra, na ona mangiumĩra othe 100%, nĩ tũtumĩre 100%, nĩ tũmarĩte. Rĩu nĩ mogũceka kana nĩguo kũrĩ, tondũ twatigire kiumia kĩmwe, no nĩ tũgũkĩaria na mũthuri ũcio ũrageria kũgata atĩ minji na na ndengũ, na ndengũ, tondũ nĩ wega tũhe andũ ũhoro wa ma. Nĩ wega mũno. Reke ndigie na wakiri Paul Mwangi. Nĩ wakiri wa mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro Raila Odinga, na nĩwe nyonaga agĩthũrima maũndũ ma watho kũrĩa kĩũngano-inĩ kĩa NASA. Nĩwe ũkoragwo ũkĩmenya harĩa watho ũraunĩrwo kana harĩa megũthiĩra igoti-inĩ nĩgetha gũthondeka maũndũ maya ma gĩthurano. Ndikĩũĩ kana kiumia gĩaku nĩ gĩkoretwo gĩ kĩega. Kiumia gĩakwa kĩrarĩ kĩega, no wĩra rĩu wĩingĩhĩte mũno, na twakoretwo tũkĩharia tondũ twĩna macira matatũ maroka wiki ĩno yũkĩte. Twĩna cira nĩ ũndũ wa ũhoro wa jeshi, kuga jeshi ndĩagĩrĩirwo kũrutwo gũtarĩ kũraheanwo rũtha nĩ parliament, na rũtha rũu rũtirĩ rwaheanwo. Twĩna cira ũngĩ wa kuga IEBC nĩ marenda gũtũcokia manual, na nĩ twenda igoti rĩmere tũtingĩcoka manual. Thikũ 8, Mwangi. Ndũĩ rĩu ndũngiuga atĩ tondũ nĩ thikũ 8 ũkire nĩgetha tũgathiĩ harĩa twarĩ 2013, mũkĩre kĩroko mwĩrwo atĩ nyamũ nĩ cia fail, koguo tũthiĩ manual. No, Francis. Koguo ona ĩkorwo ĩkaugwo kĩroko kĩa gĩthurano nĩ IEBC ĩmenye manual matingĩtũcokia manual, no mũhaka makorwo kĩrĩa. Na ya gatatũ twĩna cira wa ũhoro wa curfew, tondũ twauga curfew ĩrĩa yekĩrirwo Lamu na Tana River no mũhaka thikũ icio 2 cia gĩthurano no mũhaka ĩrorwo, tondũ mũndũ wa Tana River akiuma erĩtwo akauma nyũmba 6:30, akiuma nyũmba 6:30 kũndũ kũngĩ bũrũri magũkorwo mahũrĩte kura 30 minutes, koguo ĩgakinya polling station thaa 2 rĩ, ahũrĩtwo na mathaa 2 ma gwĩka atĩ acoke no mũhaka o tene aume ningĩ ainũke. Ona gũgĩtarwo kura ndagakorwo ho, ona ikĩanĩrĩrwo ndagakorwo ho. Koguo gũtigakorwo na andũ ta polling station kũu. Rĩu koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩhoteka ona mĩena yothe. Koguo nĩ tũrenda igoti riuge atĩrĩrĩ, ona gwĩ curfew rĩ, no mũhaka borithi makorwo makĩmenya kwĩ gĩthurano na rights ciothe no mũhaka ibalancwo. No menye atĩ no mũhaka ũnengere andũ opportunity ya gũ-participate in an election. Ndona Mwangi ndona Mũrathe akĩhĩahĩa ũguo. Mũndũ ũyũ nĩ wakiri na nĩ Aswahili kũheana ũhoro wa ma. Gĩthurano kĩhingũragwo thinacara, gĩkahingwo thaa 11. Curfew nĩ ya 6 to 6. 6:30 thoma nyamũ ĩyo. Haya, watho ũcokete kũiga mũndũ wothe ũgakorwo raini-inĩ ithaa rĩu rĩa 5, okorwo wĩ raini-inĩ nĩ ũgetĩkĩrio gwĩka atĩa? Gũikia kura. Gũikia kura. Gũtirĩ mũndũ ũkagirio gũikia kura kũndũ kũu gwĩ curfew, atĩ tondũ mathaa nĩ meka atĩa? Nĩ mathira. Na maica ma mũndũ me bata mũno gũkĩra kũhũranĩra tũtĩ. Reke twambe rĩu twehere tũnyamũ tũtũ marekera magoti-inĩ rĩ, nĩ ithuothe nĩ tũnogetio nĩtuo. And let me now say this. Andũ aya matirĩ na evidence atĩ jeshi nĩ ĩradeploywo gũthiĩ kũrũgamĩrĩra kĩ. Oiga atĩ jeshi nĩ ĩradeploywo ĩtarĩ na rũtha rwa parliament. Ndingĩenda matuonie a shred of evidence atĩ jeshi nĩ deployed. Gũtirĩ mũndũ wĩkĩte atĩa ũdeployĩte jeshi gũthiĩ ũhoro wa gĩthurano. However, jeshi ya Kenya nĩ ya kũgitĩra mĩhaka ya Kenya, gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka wa external aggression. 2007 rĩrĩa marehire ngahĩha cia post election violence, no mũhaka kũngĩa invokirwo na mũmenye president akoragwo commander in chief. In chief. Na angĩona rĩu ona borithi ciake imwe nĩ compromised nĩ aya na arĩa angĩ, no a invoke. Jeshi ya Kenya ni professional, jeshi ya Kenya is disciplined, na jeshi ya Kenya ni apolitical. Jeshi ya Kenya ndĩkoragwo ĩkĩhutania na siasa. Ndagĩka ĩmwe nyongerere kaũndũ kagi nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mwangi. Na ngwenda kwa David mũndũ neutral. Njuge atĩrĩrĩ, ũguo ũraigua na makiuga nĩ marathiĩ igoti-inĩ. Igoti-inĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩthiĩ. Na kũrĩa gwitũ Kĩrĩnyaga tugaga atĩrĩrĩ, mũndũ akĩenja marima, enje marima mo mariku na mangĩ makuhĩ. Tondũ waya gũkaingatithia ũguo rĩrĩa rĩkĩte atĩa? Rĩrĩa rĩkuhĩ. Ndĩrenda kuga atĩa? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, twĩ thĩinĩ wa gĩthurano. Na ũrĩa NASA mareka nĩ kũlay system kana infrastructure na kũinterpretirwo mawatho marĩa megiĩ kĩthurano nĩ igoti. Mawatho acio mareka nĩ gũtaũrwo nĩ igoti, ti mawatho ma NASA, nĩ mawatho ma Kenyans. Ngacoka ngauga atĩrĩrĩ, kwaya gũgakorwo mũthenya ũmwe ũrĩa wainaga nĩ eroragĩra, na ũrĩa arerorera nĩ areka atĩa? Nĩ araina. Waya gũgakorwo ũrĩa araina nĩ wakenda gũkũbũthĩra infrastructure iria irathondekwa nĩ magoti maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ mpeanaga example imwe mũno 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 bwana mũndũ gwĩtwo Gacuri yekĩkire kũrĩa Uganda, and I know these guys know this. Karũgano kau nĩ ũkendete mũno kau koga. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ ũndũ nĩ tũthomaga nako. Grace Bingira arĩ minister wa Constitutional Affairs Uganda in 1966 crisis. Kũgĩkwo atĩrĩrĩ, nĩ kwathondeketwo watho wĩtagwo Deportation Ordinance Act, yathondeketwo nĩ mũthũngũ. Yarĩ ya mũndũ akoranga nĩandĩka thĩinĩ wa thirikari, nĩ arabũra thirikari ya Obote kana ya mũthũngũ agatwarwo kũrĩa Karamoja region. Obote rĩrĩa aobathoire Kabaka akiuga atĩrĩrĩ, watho nĩ tũkwenda kũ repeal. Grace Bingira akiuga watho ũyũ tũka repeal nĩ tũkũhũthĩra kũ sort out the dissidents. Reke ngwĩre, mũthenya ũrĩa Obote mavĩtanire na Ibingira, Ibingira arĩ wa mbere gũtwara Karamoja na watho ũcio. Koguo nĩenda kuga atĩrĩrĩ, watho nĩ ũthondeke watho mwega ũrĩa ũngĩbata gũ promise nginya your worst enemy, na magoti maitũ nĩ maratũtetheria kũ interpret watho wĩgiĩ gĩthurano. Ndĩreciria atĩrĩ bwana Gacuri, harĩ kaũndũ ndĩrenda kuga wakiri aya marĩ haha, na thĩinĩ wa watho rĩ, there is the letter of the law, the spirit of the law. Kĩndũ kĩmwe njũĩ nĩ atĩ gĩthurano gĩa Kenya it is manual, tondũ ngoya karamu njĩkĩre tiki harĩ mũndũ ũrĩa ngwĩka atĩa. That is what is called manual. Kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ kĩrĩ thĩinĩ wa mĩtambo kana electronic nĩ ũhoro wa kuga twathurana haha rĩ tũgakinyanĩria ũhoro ũcio atĩa, the transmission. Koguo haha rĩ reke tũtige kwĩhĩngĩca atĩ kũrĩ kĩthurano kĩretwo electronic. Kĩthurano gitũ nĩ manual, tondũ nĩ niĩ ngathiĩ harĩa nengerwo karamu thure ũrĩa ngwenda njokoroke Nĩ thutha-inĩ in the talent center ũhoro ũcio rĩu ũtambanĩrio o tũrĩa tũraria haha. Koguo rĩ no ndingĩenda kuga kaũndũ kamwe. Ona gatarwo rĩ, ona gatarwo igatarwo kamwe kamwe. Bwana Nderi, nĩ wega mũndũ atoĩ kĩndũ rĩ akoria, tondũ ũhoro wa manual ndũrĩ hau ũrarĩrĩria, na ona argument cia ũhoro ũcio ndũkoragwo wĩho. Watho ũrĩa wathondekirwo augire gũkorwo na electronic at two stages cia election, harĩ voter identification na transmission, na gũtikoragwo na nganja. Koguo macoragwo ũhoro wa voti matikoragwo meho. Ũrĩa ũngĩamba kũria ũrĩa watho ugĩte. Ndĩrona ta mwatukania ndereti. Reke nyambe coke ndereti-inĩ ĩno harĩa ho, tondũ kiumia gĩkĩ gĩkoretwo na maũndũ maingĩ mũno, macira maingĩ mũno megiĩ jeshi nĩ ĩrahũthĩrwo kũiya kura. Mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro na arĩa angĩ makoragwo nao NASA principles marauga atĩ kũrĩ na maratathi monete kuma jeshi-inĩ kũrĩa DOD, marauga atĩ kwĩna jeshi ĩrabangwo kũrĩa Mariakani, nĩ ĩratrainwo nĩgetha ĩkaruta wĩra wa ĩgũkĩgeria kuingira system-inĩ nĩgetha maiyĩre Jubilee kura, na na maũndũ mau makarehe mĩario mĩritũ mũno. Ta rĩu mũtongoria wa bũrũri he kaũndũ araigire kũrĩa Kapsabet, na nĩko ndĩrenda tũthikĩrĩrie. A former senior politician in this country, that you can use our security services that are committed to serving and protecting our borders and our people, and you want to drag them into your petty politics. I say once again, shame on you. I say once again, shame on you. Si hivyo, eh? Hatuwezi turuhusu watu kuingiza watu wetu ambao hawana siasa kati yao. Haya, ĩyo nĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri arĩ we mũnene wa jeshi, commander in chief, agĩtetera jeshi ciake kumana na mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. Nake mũtongoria ũgwĩtwo Raila Odinga ndanenda gũtigwo na henwa, nake arauga ũũ arĩ kũrĩa Athi River. Kujibu Bwana Uhuru Kenyatta jana alikuwa anabweka huko adio shame on Raila. Yale ambayo tulisema jana, tuligundua njama ya Jubilee kujaribu kuiba kura. Mwangi, jeshi nĩ ĩraiya kura na mwĩna ũigĩrĩrĩki wa ndereti ĩyo. Twambĩrĩrie harĩ ho tũtuma na maratathi macio na twa hold press conference rĩ, media ĩkĩhũra jeshi na ĩkĩmahũrĩra thimũ na ĩkĩmonia maratathi, na jeshi ĩkiuga atĩrĩrĩ, maratathi macio nĩ ma. Twambe tweterere tuge atĩ ũrĩa Raila araugaga nĩ ma, na jeshi nĩ ĩretĩkĩrire maratathi macio nĩ mao. Rĩu ũngĩcoka no makiuga no jeshi makiuga no magĩcoka makiuga atĩrĩrĩ, hau nĩ njũĩ ndũkwenda kuga mũno, no reke ngugĩre. Makiuga atĩrĩrĩ, maratathi macio NASA ya mathoma out of context. Nĩho ngũkaga, tondũ maugaga atĩrĩrĩ, no maratathi macio operation ĩyo ĩrerwo rĩ, operation ĩyo ti ũguo NASA ĩrauga. No ũngĩthoma maratathi mo mene, operation ĩyo ĩ thĩinĩ wa maratathi macio rĩ, ti ya kĩrĩa kutumisha utulivu ũrĩa kũrerwo ĩ, tondũ rĩu ona warora nyamũ iria iheanĩtwo rĩ, kwĩna nyamũ cia kũ jam frequency thĩinĩ wa kĩrĩa, kwĩ nyamũ cia gũtinia thitima, cia gũtinia maĩ, kwĩna stun guns, andũ mauga icio nĩ cia gũturisa kĩrĩa. Koguo ũngĩthoma irũa rĩu na marũa macio mothe, na jeshi nĩ ĩraugire marũa macio nĩ genuine, ũthome ũrie atĩrĩrĩ, ĩ operation ĩno nĩ yakĩ? Na operation ĩno rĩ ĩra involve jeshi already andũ, na nĩguo marũa macio marauga thiĩ ũthure andũ, na ũthure andũ kwanza, andũ arĩa marenda gũthurwo nĩ andũ arĩa me nĩ andũ arĩa me kĩrĩa me training, magacoka mathurwo andũ arĩa regime friendly, na mwimenyerere mũno mũtigathure. Nĩ maratathi ma jeshi marauga, na jeshi nĩ ĩretĩkĩrire maratathi macio mbere ya ũrĩa ũngĩ. Koguo ũngĩthoma maratathi macio na story ĩrĩa maratathi macio marauga nĩ NASA ũngĩtĩkia ũguo NASA ĩrauga. Atĩrĩrĩ Gachuri, Yes, mũrathi. Maũndũ ma jeshi rĩ, ni they are trending very dangerous ground, tondũ no mahotana rĩ, mũnene wao rĩ agakorwo ĩkĩ commander in chief. Commander in chief. Memenyerere mũno au merekeire. Number 2, jeshi maũndũ mayo makoragwo me thiri. Alright? Na jeshi korwo ũguo kũrerwo nĩguo kũrĩ rĩ, jeshi ndĩaragia, nĩ gũkira ĩkaga atĩa? They do not comment. Na kinya umuthi jeshi ndiri ira comment. Maundu mariku? Minister wa jeshi Rachel Omamo nĩarakanire ndeto ĩrĩkũ? Mũndũ ũcio watuĩkaga atĩ nĩ spokesman wa jeshi na nĩararũgire rũgano rũu rwa andũ aya, araigire hĩhĩ tigai kuoya maũndũ maya out of context. Gũtirĩ mũndũ ũngĩikara ũmũthĩ ahoreire andũ maĩ, ahoreire andũ thitima na maũndũ macio mage nĩ niĩ ona ndiũĩ andũ aya nĩ ta kũgũrũka maragũrũka tondũ rĩrĩ kwĩ maũndũ mamwe ĩ onawe ũngĩrwo nĩ ũkuona icio nĩ ng'ano cia Abunuwasi. Gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka atĩ jeshi ya Kenya ũrĩa ũĩkaine thĩinĩ wa thĩ atĩ no ĩtuĩke nĩ ya kũingĩrĩra mĩtugo ĩyo. Andũ aya mekire ũguo ĩ makĩanjia propaganda, na propaganda ĩkaga ũguo ĩ no wanjie kũhenia andũ, ũkahenia andũ amwe, ũgacoka kinya we mwenyewe ũkehenia na ũkanjia gwĩtĩkia maheni mau. Ũguo Mũrathe arauga. Mũkundi ũngĩthikĩrĩria ndereti ĩyo ya maũndũ megiĩ jeshi rĩ, hihi ndĩkũrehe hahũ ĩ thĩinĩ wa bũrũri? Wa mbere mũndũ ũratwarwo nĩ rũĩ enyitagĩra mareru, na rĩu andũ aya tũkuga andũ a NASA matirona bata wa kũgitĩra bũrũri witũ, tondũ ũkĩambĩrĩria kwaria maũndũ macio mangĩrehe hahũ rĩ, tondũ ũrĩa wambĩrĩria kũgweta ũhoro wa jeshi na twĩ jeshi yaragia maũndũ maya negeka kuga atĩ nĩ mũrahena mũndũ mũkĩririkanaga atĩrĩrĩ jeshi ĩyo kana nĩ NASA ĩthurwo rĩ noyo ĩgakorwo bũrũri ũrĩkũ na nĩyo ĩnyitĩrĩire bũrũri. Koguo mũrahutia handũ mũkariganĩrwo twĩna bũrũri wa kũrangĩra tiga kũhetũka gĩthurano kĩrĩa ndĩrona mũtikũhetũka. Koguo rĩ tuge atĩrĩrĩ rekei andũ a NASA propaganda cianyu akorwo nĩ ikinyĩte mũico ĩ ĩtĩkĩrai atĩrĩrĩ Uhuru Kenyatta agĩthiĩ na mbere tondũ nĩ mũrĩega mũno thĩinĩ wa opposition na nĩ mũtũkenagia mũno. Njuge atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ no nginya ũkathiĩ na mbere thutha wa gĩthurano mweri 8 tũgakorwo gũkũ na nĩ tũkwenda tũhe andũ aitũ confidence na institutions iria tũthondekete, na rũhonge rwa mbirarũ nĩ institution ĩmwe ĩthondekete ya gĩgatiba. Njuge atĩrĩrĩ rĩrĩa Mwangi moka na maratathi matwĩra maratathi maumĩte kwa jeshi rĩ, first of all where is the source? Inyuĩ mwarutire maratathi kũ nĩ wa mũbere. Secondly rĩrĩa maratathi manyu mauga atĩ kwĩna regime friendly andũ regime friendly mbirarũ rĩ, ũrenda gũtwĩra thĩinĩ wa mbirarũ citũ nĩ igaũkanĩte atĩ kwĩna andũ arĩa marasapoti thirikari na kwĩna arĩa marasapoti mũng'ethanĩro. Njũria atĩrĩrĩ jeshi ĩno twĩnayo mũndũ no ĩ kũndũ gwĩtagwa Somali, no ĩ kũndũ gwĩtagwa ĩragitĩra andũ kũrĩa. Tũtwarĩte jeshi ya NASA na Jubilee kũndũ gwĩtagwa Somali. Reke tuge atĩrĩrĩ nĩtũkwenda tunagĩre kanua gaitũ ithĩgĩ wega mũno tũtikae gwakia mwaki ũngĩcina mũtitũ. Mũtitũ ũcinagwo nĩ kamũtĩ kamwe ga kĩbĩrĩti. I wish no mwĩke politics yanyu outside the military, mũtegũingĩria mbirarũ thĩinĩ wa military, na ĩkorwo mwĩna evidence, mũtĩbũ evidence on the ground. Na tũke tuge atĩrĩrĩ na ithuĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa thirikari mũndũ egwĩtwo mzee Mũrathe ona inyuĩ no nginya Mũrathe gana kijana no nginya mũgĩe na a bit of professionalism mũkĩenda gũ counter such kind of propaganda, tondũ rĩrĩa tuona mũnene wa bũrũri agĩoya angũ ĩrĩa oya ya kũruma na Raila, nake Raila nake amũruma ũrĩa amũruma atĩ amũruma tũtina solve the problem ĩrĩa twĩnayo ta bũrũri. Ũrĩa tweka nĩ ka twathiĩ na mbere na kũgania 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 no igua rĩrĩa kũrĩa auma kũu auma Kapsabet rĩrĩa aruma na andũ mambire kuga shame on you ona andũ othe, nake kũrĩa auma athirivo nake noguo gweka atĩa noguo kwathiĩ. Tũkauria atĩrĩrĩ kaĩ mũrenda gũtũcinĩra bũrũri witũ mũthee Mũrathe na mũthee mũthee witũ na nĩkĩo ngwenda Mwangi ũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ ngũroraga reactions ciĩgiĩ ndereti ĩno ya jeshi, ngaigua andũ makĩũria atĩrĩrĩ ona korwo no jeshi ĩratũmĩka kũiya gĩthurano gĩkĩ rĩ, jeshi no ĩhorie maĩ na ĩhorie thitima Kĩbĩra na Mathare makĩhũthĩra thoo gũtinangia waya kamatangĩhoria maĩ mahorerie gwa Kenya Power thitima. Kĩndũ andũ marenda kũrũga rĩ nĩ atĩ jeshi nĩ ĩretĩkĩria hau ndũngiuma no mbo wĩtĩkĩre atĩrĩrĩ marũa macio nĩ maretĩkĩrirwo na ti ma ũguo Mũrathe arauga kana kana ona Raila nĩ maheni. Ona iro githoma news ni uraugire ona iraugire jeshi ni iraugire that letters ni genuine. Koguo twambe twĩtĩkĩre twambe twĩtĩkĩre marũa macio nĩ genuine na nĩ evidence tondũ wakiri arauga atĩrĩrĩ wakiri arauga harehwo evidence ĩyo na nĩ ĩrarehirwo na jeshi ĩretĩkirie nĩ ma. Koguo tuge maũndũ confidential mũrutĩte tuge namba 2 tuge atĩrĩrĩ marũa marauga atĩa. Koguo ũkĩũria ũhoro wa kĩrĩa rĩ ũkĩũria ũhoro wa thoo na kĩ tuge tũrauga thoo nĩ maratathi marauga thoo. Ũkiuga ũhoro wa kũhoria thitima ti ithuĩ tũraria ũhoro wa kũhoria thitima nĩ maratathi marauga ũhoro wa kũhoria thitima. Kĩu nĩ kĩũria wagĩrĩirwo nĩ gũtũria kĩu nĩ kĩũria kĩagĩrĩirwo nĩ kũria jeshi tondũ nĩo maratathi. Reke twarie maũndũ ma bata marĩa megũteithia mũikia wa kura wao na witũ tondũ rĩu niĩ propaganda cia nĩ ciakinyire mũico na hatirĩ bata wa kũrĩa haha atĩ kana nĩ ũhoro wa ma kana nĩ wa maheni tondũ nĩ moĩ nĩ wa maheni. Maũndũ marĩa mandĩkwo gũkũ kwĩna nyamũ iroka cia CNN cia BBC whatever opinion poll na nyamũ icio ciothe nĩ cia mahe katutangĩndirwo na rĩrĩ ndĩreciria gĩkĩ nĩkĩo kĩbindi kĩa mũico tondũ Sunday rĩngĩ rĩ after Saturday andũ matikaria ũhoro wĩgiĩ kĩ siasa nĩ 48 hours rĩu koguo gĩkĩ Francis nĩkĩo kĩbindi gitũ kĩa mũico gĩa kwaria na andũ aitũ kana nĩ a NASA kana nĩ a Jubilee. Rĩu twatindĩrĩra tũmaũndũ tũu tũrerwo maũndũ macio nĩ ma maheni gacũri na nĩũĩ kĩrĩa kĩngĩtũma number 1 statement ĩrĩa ĩrarutirwo nĩ minister wa defense CGS arerwo arie tondũ mũndũ ũcio ũrarutire andũ aingĩ nĩ moĩ nĩ wa mũrengo ũrĩkũ na rĩu mahĩtia marĩa twa inherited ta thirikari ya Uhuru nĩ thirikari ĩno ĩtagwo coalition government tondũ yekĩrĩtwo andũ a mĩena igana na nĩ kũrĩ andũ matarĩ maima hau na mũthuri ũrĩa nĩangenia mũno akĩũria wenda kũnjĩra jeshi ya Kenya nĩ ĩkoragwo na andũ a NASA na andũ a Jubilee. Jeshi ya Kenya ĩhagĩrwo nĩ gũkorwo ĩ jeshi ĩmwe under one command na nĩ ĩrĩ structures ciayo na structure ĩrĩa minister wao ĩtagwo Rachel Omamo araigire ndeto icio ciothe nĩ cia maheni. Koguo na Mwangi agĩtinda haha akĩheana ng'ano cia marimũ ithuĩ tũĩ position nĩ atĩ jeshi ya Kenya nĩ professional na ndĩngĩka maũndũ marĩkũ. Waziri Rachel rĩ gũtirĩ kĩndũ aramenyaga tondũ ona nĩ aroririo arorio minister tondũ nĩ warũgama hau gũkana rĩ ũhoro ũyũ how much of this kĩrĩa ũyũ ũhoro kĩrĩa araugire ndonete maratathi macio maratathi ona maratathi ndimonete rĩu maramũragia atĩrĩrĩ angĩkorwo nginya maratathi nduonete na nĩwe nĩwe waziri rĩ ũgĩũkire gũtwĩra atĩa ũngĩambire gũthiĩ wone maratathi wĩikare na jeshi yenyewe nĩgetha ũke ũtwarĩrie. Koguo ona Omamo akĩrũgama hau ona jeshi yenyewe ndararĩirie ona maratathi menyewe ndaronete koguo gũtirĩ kĩndũ siasa arahũra nĩgetha he mũndũ ũgwĩtwo Mũkundi na Ndegwa kanya rĩ kĩũria kĩrĩa hihi ndona andũ makĩũria ta rĩu gũkũ Twitter-inĩ ndona makĩũria atĩrĩrĩ mũtigũkorwo NASA ĩngĩcinda nĩ jeshi ĩrĩkũ ĩgakorwo ĩkĩruta wĩra angĩkorwo no kũgĩa na mĩario atĩ jeshi ĩno nĩ ĩraiyĩra Uhuru Kenyatta kura nĩgetha acoke rĩngĩ. Kĩũria kĩu nĩ kĩega gũcokia Mwangi tondũ nĩ very unfair kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ twamenya ũma wa ũndũ rĩu tũrerwo atĩrĩrĩ kirai na ũma ũcio tigai kwaria komerai ũma ũcio nĩgetha atĩ gũtigatuĩke atĩrĩrĩ gũtigatuĩke atĩrĩrĩ nĩ twambe twambĩrĩrie atĩrĩrĩ tũtihĩtĩtie nĩ gũkorwo tũkĩaria ũndũ ũrarĩ ma na tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũrio ciũria nĩ kuga ũndũ ũrarĩ ma nĩ twambĩrĩrie kuma ma macio rĩ rĩu twambĩrĩrie story kuma hau ndĩngĩcoka atĩrĩrĩ ĩmũraria ma nĩkĩ. Tauria Mwangi atĩrĩrĩ nĩ ũĩ atĩ itangi rĩrĩa rĩtheaga maĩ rĩtheaga Nairobi maĩ nĩ one of the installations ĩkũrĩa kwa jeshi DOD. How did ũrĩa maragĩthiĩ gũtinia na thao na mangĩbingĩra kũu kĩũria ũcio ũroria itikweheria ũhoro wa kuga atĩrĩrĩ atĩ marũa mararĩ mama ona waria ciũria cigana marũa bado nĩ mama na jeshi nĩ ĩretĩkĩria nĩ mama hau ndũkeheria na ciũria solution nĩ ĩrĩkũ? Solution ĩngĩrarĩ kuma rĩrĩa jeshi ĩraugire atĩ marũa macio maumĩte nĩ ũraririe nĩ kũngĩra o nĩo kũngĩra kwĩrwo atĩrĩrĩ ũhoro ũcio na ithuĩ nĩ watũmakia Gũtuĩke marũa macio nĩ merwo nĩ maumĩte jeshi-inĩ na tũrarora nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ũguo nĩguo kũngĩrathire na nĩguo ũkuga atĩrĩrĩ nĩ ũra protest jeshi. Ti kuga gũkana gũthiĩ political platform kwambĩrĩria gũkana rĩu tondũ wa rĩrĩ mũnene wa jeshi chief of kĩrĩa commander in chief arauga ũndũ ũmwe, jeshi yake arauga ũndũ ũngĩ, minister nake nĩ arauga ũndũ ũngĩ. Mũkundi ndĩroria atĩrĩrĩ tondũ jeshi ũrĩa tũmĩũĩ rĩ ti kũndũ kwa gũteti na ũrĩa waragia thĩinĩ wa jeshi nĩtũmũĩ, na rĩrĩa minister wa defense auga itiumĩte gũkũ rĩ, gũkũ kũngĩ na marauta ndeto rĩ no ũcio ũrĩ kũu ũramahe ndeto icio. Na rĩo ndakora minister mwenyewe nĩ arerire na nĩ aroririo nĩ journalist arorio atĩrĩrĩ minister ũhoro ũyũ ũĩ atĩa, arauga ndiũĩ ona maratathi macio ndirĩ ndo. Tiga ndereti ĩno mũndũ gwĩtwo ngĩhinga ndereti bwana Gacuri rĩ, niĩ kĩndũ kĩrĩa kĩratũma njigĩrwo bũrũri witũ wa Kenya kĩeva nĩ kĩndũ kĩmwe, atĩ mbirarũ citũ nĩ mbirarũ ikoragwo ciũĩkaine atĩ nĩ very professional, they are best peacekeepers, they have earned diplomatic medals. Na rĩrĩa twambire kuga atĩ nĩ twacireta thĩinĩ wa politics nĩ kũnina mbica ĩrĩa mabũrũri ma nakũu nja makoragwo moĩ jeshi citũ. Ndĩngĩreciria atĩrĩrĩ, Raila being a statesman and President Uhuru being a statesman, nĩ ũndũ nĩ maramenya impact ya kaũndũ kau rĩngĩ koragwo nako thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona na gũkũ nja. Ndĩreciria atĩrĩrĩ nĩ ona Raila mbere athiĩte gwĩta media na ngĩrambire kũbũra thimũ oria atĩrĩrĩ mũnene bakai barathiĩ atĩa, tondũ arĩrĩ politics cia jeshi itiagĩrĩirwo nĩ gũka thĩinĩ wa politics cia gũikia kura na cia gũcinda na kĩthurano, nĩ ũndũ mũthenya ũrĩa gũkagĩa na thĩna andũ acio no mũtũkera matũgitĩre. Ona tigo we we waiga kĩa bata mũno wa waiga atĩrĩrĩ Francis, na ndiũĩ kana Mwangi nĩoiga nĩaigua jeshi ĩno tũraria ũhoro wayo rĩ, kana noyo ĩgakorwo ĩkĩgitĩra bũrũri ũyũ mangĩkoya thirikari. Andũ aya rĩ, ta rĩu Tuesday tũgakorwo na 35 anniversary cia Raila kũgeria kũgarũra thirikari ya Kenya 1982. Tuesday ĩno ĩroka August 1. Hauna no metaga 88 hauna mũndũ twaigua kaũndũ atĩ kwĩna ndikwenda gũkĩra hau tondũ twahota ona wauga atĩa kũrĩ ũndũ ũtakwehera atĩ maratathi marerirwo nĩ ma hau ndũgũcinjia ũndũ twambĩrĩrie ndereti kuma atĩrĩrĩ maratathi marerirwo nĩ ma maratathi marerirwo nĩ ma ambĩrĩria ndereti yaku hau ambĩrĩria rĩu story ingĩ na tondũ augire maratathi macio nĩ ma rĩu twambĩrĩrie hau ĩmwe nĩ anniversary ya 35 years. Niĩ ndarĩ student leader na niĩ ndanyitirwo andũ aya rĩ mabangĩte gũthiĩ gũ celebrate ka mũkũnji hĩndĩ ĩyo ma celebrate-aga kũgarũra thirikari andũ magĩkua. Mũthirĩte nĩ atĩrĩ atĩrĩrĩ first anniversary ya rĩrĩ anniversary yo ĩba thĩinĩ wa national calendar citũ. Aca ndigwĩtĩkĩria gũthiĩ hau nĩgetha tũtikarĩe maũndũ ta acio. Ndigwĩtĩkĩria gũthiĩ hau, reke njoke nĩ mĩaka 35. Reke rĩu tũcenjie reke tũcenjie compass ĩno rĩu tũingĩre maũndũ megiĩ meharĩria ma gĩthurano. Mũtongoria wa IEBC kana mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati arauga kũringana nao meharĩria mothe nĩ makinyanĩru na gĩthurano kĩrĩa kuo Jumaine ya kiumia kĩrĩa kĩngĩ tũrorete, na koguo gũtikagĩe na nganja atĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo na njĩra ya kĩhoto na waragania na andũ matikarore IEBC na maitho ma 2013. Ndiũĩ kana Mwangi mĩario ya Chebukati nĩ ĩramũheire ũmĩrĩru atĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo na waragania na kĩhoto? Ithuĩ thĩna mũnene ũrĩa twĩnaguo ũhoro wa gĩthurano nĩ kuga kana IEBC nĩ kũrekwo, tondũ nĩ monanĩtie no mende mũno gũtũhe gĩthurano kĩega na nĩ tũkoretwo tũkĩmoria ciũria ũhoro wa maũndũ maingĩ. Kũrĩ maũndũ marahĩtia na hingo ciothe mahĩtia rĩ nĩrĩo ũrona tũgĩthiĩ igoti tũkauga nĩ tũramera ĩhĩ handũ haha hatiagĩrĩirwo gũkorwo na makauga ca tũkauga tũthiĩ igoti tũgeke atĩ tũkorie igoti tũgateithũranwo kana igoti rĩhota gũkwĩra watho ũrauga atĩa. Naiguo twagire kũiguana ũhoro wa finality ya kĩrĩa ya presidential poll na tũgĩtwara na igoti no high court tũgĩthiĩ nginya court of appeal nao makiuga nĩ sawa twakĩigua ũguo ũguo nĩtũratwarana nao tũgĩtwaranaga igoti tũkĩũragia watho ũrauga atĩa rĩmwe nĩ marakĩhota rĩngĩ tũkahota na niĩ ndĩrona nĩ wega tondũ igoti nĩrĩo rĩrakinya mũico wa ũhoro gũgĩtuĩra ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Koguo nĩ kũronania no mangĩrekwo no matũhe gĩthurano kĩega. Ndiũĩ kana we warora na maitho gĩthurano gĩkĩ rĩ nĩ ũrona ta gĩgũkorwo na waragania na kĩhoto? Maratathi nĩ mambĩtie gũcabwo ma president nĩ makambĩrĩria kũingĩra mũthenya wa rũciũ, although no ndĩraigua kwĩna ciũria irorio atĩ maratathi nĩ maracabirwo maingĩ gũkĩra ũrĩa maragĩrĩirwo. No gĩthurano kĩrĩ kuo nĩ kĩega, andũ a NASA nĩ mekĩte wega nĩ gũthiĩ igoti-inĩ na makaheo anja na marerwo angĩkorwo gũkũ kũngĩ ballot ici ingĩ itiraetha thĩna rĩ, ĩno mũrathura ĩmwe nĩ ĩrĩkũ? Na maretĩkĩra atĩ ũguo nĩguo gwĩka atĩa ballot gũcabwo irĩ nyingaingĩ rĩ, nĩ atĩrĩrĩ mũtumia mũkũrũ angĩgoka ahĩtie rĩ na uge nĩ ngwenda gũcokera njandĩke wega rĩ, akarutĩrwo ĩgĩkũ ĩtwakĩrutĩrwo harĩ icio icio ciongererwo nini na gũtirĩ mũndũ ũtangĩhĩtia na ũndũ ũcio nĩ ũthomithanĩtio. No kĩrĩa gwĩkĩte nĩ atĩ o ũguo arauga ABC nĩ ĩrĩtwo nĩ ũkandĩka nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ gĩatũma wĩke atĩa ũhĩtie. Koguo rĩ andũ ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ NASA tigai gwĩtigĩra gĩthurano nĩ kĩama. Uhuru nĩ tũrona akĩona 71 70 plus 1%. Kĩndũ kĩmwe nĩ atĩrĩrĩ ndatwakinyire handũ harĩa thirikari ĩrakinya na ciama cia thirikari irakinya kwarĩrĩria ABC ũrarĩrĩria ABC ũkiuga ũĩ atĩa rĩu rĩ mũramakio nĩ na hau aya rĩu ndakwĩra ABC ĩngĩrekwo aya matirenda kũmareka tondũ ona matietagĩrĩra ABC yarie. Jubilee yatuĩkire rĩu nĩyo spokesperson ya ABC nĩwe macokagĩria ciũria ona twathiĩ igoti tũthitangĩte ABC no mũhaka Jubilee ĩhanyũke ĩingĩre cira ona mawakiri ma ABC matiaragia nĩ Jubilee ĩkoragwo ĩkĩaria. Itanahe mũrathe kanya rĩ ndegwa refari arauga biringi ĩrĩ kanua mũbira nĩ mwega kĩharo nĩ kĩrĩ level andũ maingĩre kĩharo matukũrane. Kenya mbenjokerie IBC ngatho nĩ ũndũ wa kũba andũ hope atĩ no marirai namo andũ Kenyans no marirai na IBC atĩ IBC nĩ kũbata kũheana kĩthurano 1 transparent, 2 credible, 3 na kĩna integrity. Gĩtũmi kĩrĩa watũmire wone 2007 bũrũri wathire direction ĩrĩa yatuĩkire nĩ ũndũ Kĩboito we ekarire akĩambirie gweterera tallying na trickling of votes nda prepare andũ psychologically tondũ nginya kĩthurano gĩkoragwo psychological. We must prepare Kenyans at the IBC nĩ institution credible ĩngĩbata kũ prepare kĩthurano na deliver kĩthurano. Koguo andũ arĩa magathiĩ gũikia kĩthurano kura rĩ magathi mena that hope at the institution ĩrĩa maradeal nayo nĩ institution ĩngĩbata gũkinyĩra matanya mao. Na njoke njuge atĩrĩrĩ IBC nĩ kwenda ĩrekwo ĩrute wĩra wayo. IBC ti ya NASA, IBC ti ya Jubilee, IBC nĩ ya Mũkenya. No the biggest question nĩ rĩrĩ atĩ Jubilee nĩ ĩthondeketwo nĩ Kenyans, NASA ĩthondeketwo nĩ Kenyans. Koguo ngonaga atĩrĩrĩ as long as ũrĩa Jubilee mararia itira affect the tallying of the votes, itira affect kura igaikua atĩa, itira affect system ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ watho, wache waongee. Kwa sababu atĩrĩrĩ Francis. Yes mũrathe. Ekuru rĩ nĩ wa Third Way Alliance, arĩ CEO wa the commission ya gũthondeka gati aigire atĩrĩrĩ tondũ nĩ maratũmanĩte Dubai oigire maratathi macio kinya serial number na kila kitu nĩ irarorirwo. Acoka aiga atĩrĩrĩ nĩ kũheagwo allowance ĩyo mũthuri ũyũ araria ya 1% kana whatever, no booklet rĩ ĩthondekagwo ya maratathi 50 koguo kituo kĩanyu kĩngĩkorwo na 720 icio 20 no mũhaka mathondeke booklet ya 50 ĩ tondũ matingĩgĩthondeka booklet yake ya 20 na matarĩria na mararĩ kuo na nĩkĩo tuigaga ona aya marakararia nĩ mathiĩ kũrĩa na mone ũrĩa nyamũ icio iracabwo na serial number agent ciao gĩthurano gĩkĩanjĩrĩria rũcinĩ nĩ makonio booklet nĩ cigana, serial number nĩ irĩkũ, nĩ irĩkũ ciaikio, nĩ irĩkũ itanaikio na macini ĩno ya ABC Ũngĩgeria okorwo gĩtuo nĩ kĩa 500 kana 700 ũgerie kuongerera ĩmwe gĩkahinga. Cira wa kĩrimũ rĩ nĩguo tũraga kĩ kĩharo. Aya macira macio marekĩra rĩ rĩu marathiĩ nĩ marakinya mũico. Makinya mũico maranjia gũcarĩrĩria maũndũ marĩa mangĩ mangĩgiria gĩthurano gĩkĩke. Tondũ iguire ũhoro ũcio wa deputy president. Kũngĩtuĩka atĩ mũndũ ũmwe wĩ gĩthurano kiugaga mũndũ ũrũgamĩte kana deputy wake angĩringwo gũtirĩ kĩ maũndũ ta hau nĩ tũgũka ndĩreke nyambe njuge ũhoro wa ballot rĩ ithuĩ ona tũtiarĩtie ũhoro wa ballot ona nginya rĩu tũtirĩ tũraruta statement ũhoro wa ballot andũ marĩtie ũhoro wa ballot nĩ ta andũ ya alliance koguo nĩambe gũtige makĩrĩ anyu nyambe gũtũingĩria ũhoro ũcio. Number 2 IEBC rĩ IEBC maissuire statement makiuga atĩrĩrĩ nĩ magũ produce 1% more na nĩho andũ ya allowance ĩkũrehaga kĩũria na haka calculate gwatuĩka atĩrĩ nĩ maugire nĩ gũ produce 1% more na tũgĩtĩkĩra na makiuga the exact number of ballots 196,000 19 kĩrĩa magĩcoka no rĩrĩa ciũkire rĩ rĩrĩa maissuire new figures cioka percentage ĩrĩa ĩ overprinted rĩ iroka rĩu 5%. Gwatuĩka kwĩna more than 1 million votes extra rĩu tiga nĩ maugĩte nĩ magũcaba extra no beyond even that extra mena nĩ macabire ballot ingĩ milioni 1. Haya gĩthurano hau nĩho thĩna rĩu ũrambĩrĩria kũrĩra na niĩ nĩgetha ndigakĩrie ndereti ĩno ndagĩka ona ĩmwe rĩ reke twambe tũikĩrie hanini tũcoke nĩ tũgũcokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere.